Zaku uria ukoragwo akiumburania ndeto cia thiri cia Kikuyu celebrities riu ni iburanĩtie ati muthii Kiengei uria uratuirwo bishop muthenya wa ira ena ndeto cia thiri abatie gutariria a Kenya. MC Zaku augite ati kanitha wa JCM ndungikorwo ni wa Kiengei na akorwo ni CEO mugima ni arokira kiroko agathie wira Kameme FM rucini thaa 10 akihaco. Tutanathie na mbere nguririkania ati video ino ithondeketwo kumana na maoni ma MC Zaku na ti makwa kiube ta mwangi wa mohoro. Oho ngakuririkania ati usubscribe thini wa YouTube channel ino itu ya mwangi wa mohoro nigetha tukorwo ikinya rimwe mbere. Zaku augite o ati kanitha wa JCM no Uhuru Muigai Kenyatta ari ta njira ya kurehe itonga cia Mount Kenya hamwe niyo unity ya utongoria wa Central. Guku ni kwa mwangi wa mohoro ngakweheana gitio kinene utufollow mwena uyu wa TikTok na YouTube mwangi wa mohoro.